Arĩmi aya makoretwo maiyũkĩtie ũrĩmi wa kĩmerera kũrĩa matahũthagĩra bataraitha ndũrũ na ndawa thumu cia kũhuhĩrĩria tũtambi. Korwo no kũhotekeke matũthondeke matũhĩtũkĩrie agroecology policy thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu rĩ, tũkorwo twĩna a guiding policy ya agroecology rĩ, tũkũrĩma tũtarĩ na guoya, tũkũthomithia arĩmi tũtarĩ na guoya, na andũ marĩe irio theru matarĩ na guoya. Kũringana nao, marauga matirona bata wa thirikari kũgathĩka igoti rĩa kũrĩhĩra gũthimĩrwo tĩri na maĩ mĩgũnda-inĩ ta ũrĩa kwendekithĩtio, na handũ ha ũguo makendekithia kaunti ya Kiambu ĩhĩtũkie watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ ngwatanĩro cia arĩmi arĩa marĩmaga ũrĩmi wa kĩmerera wa agroecological bill. Koguo nĩ ũramenya wega tĩri ũcio ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũgũcoka ũthũke, ũtangĩkorwo nĩ ũgwĩkĩra chemicals, either fertilizer kana sprays iria andũ makoragwo makĩhũthĩra. No arĩmi a agroecology tondũ matihũthĩraga chemical fertilizers, matihũthĩraga sprays kana ndawa ici cia kũraga tũtambi, koguo gũtirĩ hĩndĩ tĩri wao ũrĩcoka gũthũka. Ngĩhota tondũ ũndũ ũyũ wĩna hinya, no korwo no moke matũthondekere tĩri witũ, ithuĩ no tũhote rĩu hĩndĩ ĩyo kwĩyonera mbeca, na rĩu korwo nĩ thutha ũcio maroiga no tũhote kwĩrĩhĩra tĩri, no rĩu kĩambĩrĩria-inĩ tũtingĩhota tondũ tũtirĩ na mbeca cia kũhota kwamba gwĩka ũndũ ona ũmwe. Arĩmi aya mendekithĩtie thirikari kuongerera obithaa a ũrĩmi matũũra-inĩ nĩguo mathomithie arĩmi aingĩ njĩra cia kĩmerera cia gũthondeka tĩri, kũiyũkia ũhũthĩri wa mborera na ndawa iria itarĩ thumu na iria ciahũthĩkaga tene kũgitĩra tũrũgi na tũtambi mĩgũnda-inĩ, na oho makoragwo makĩheo bataraica yao mwanya na mbegũ cia ũndũire. Kũgĩe na hinya wa gũtuĩka kwĩna extensive extension officers me gũkũ ground mahote kũricia arĩmi aingĩ. Tũtirabatara gũtinda tũgĩthiĩ gũthima tĩri, tũrabatara tu tũthomithio kana arĩmi mathomithio monie njĩra iria magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra nĩgetha tĩri wao wagĩre na nĩgetha tũhote kũgĩa na irio cia kũigana na tũhũnie bũrũri witũ na tũhũnie mĩciĩ itũ. Arĩmi arĩa maiyũkĩtie ũrĩmi ũyũ maũtũgĩrĩtie kuona ona thengia ya ũgarũrũku wa rĩera o no marahota kũgetha na kũihũria makũmbĩ, ona gũtuĩka matirĩ marahota kũrĩma nyingĩ cia kwendia. Getha tũkorwo twĩna ũndũ ũroka wĩna karaini kega rĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtũtũmĩra extension officers mathomithie arĩmi, mamathomithie ũhoro wa gũthondeka tĩri, tĩri ũcio ũthimwo ũrorwo kana nĩ mwega. Thutha ũcio rĩu magetha marĩa maratwarwo thoko rĩ, rĩu mangĩtaxwo rĩ, mũndũ ndangĩona ta arahinyĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ũgaciharagania ũguo hau.